Gĩkũyũ augaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, uge ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia kĩrĩa kĩambĩrĩirie na amemba 10 mbere ya gũtherema nginyagia amemba 35 na arĩa muoroto wao mũnene nĩ gũthomithia andũ ũhoro wa mĩrĩre mĩega oro ũndũ ũmwe na kũhotithia atumia kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Irene Nyambura ũrĩa nĩ mũtabarĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩ aratarĩria ũrĩa mahotaga gũthĩa marigũ na thutha wa gũtukania na indo ingĩ makahota kwendia mũtu ũyũ ciringi 200 harĩ kiro ĩmwe. Thĩinĩ wa mawodi-inĩ nĩ tũkoretwo na arũmĩrĩri aitũ, nĩ tũcerete makurubu-inĩ na makurubu-inĩ macio nĩ tuonete andũ marabatara mũno ũhoro wa ũcũrũ arĩa tũrathiĩ tũgĩthomithagia tondũ thĩinĩ wa mawodi-inĩ macio tũtiagĩte kuma andũ 50 wodi o wodi arĩa mararũmĩrĩra ũhoro wa ũhoro ũyũ wa ũcũrũ wa marigũ na nĩ maratũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ marona wĩna ũteithio mũno. Oho Nyambura nĩ atarĩirie ũrĩa magũraga marigũ marĩ methĩ, mĩanga, strawberry oro hamwe na ngwacĩ kuma kũrĩ arĩmi a gĩcigo gĩkĩ nĩguo mathondeke mũtu ũyũ. Ĩ hihi mũtu ũyũ nĩ ũkoragwo na kĩguni o gĩothe mwĩrĩ-inĩ? Nĩ ũkoragwo ũgĩthondeka mũno ũhoro wa muscle pull, koguo nĩ tũthiaga tũkĩmeraga ũhoro wa kũrĩa na gũthondeka. Nĩ tũrugaga ũcũrũ na tũgathondeka mũtu wa ngima. Nĩ tũthondekaga ona ũhoro wa chips, tukoa marigũ wega, tũkamoa marũgamĩte, tũgacoka tũkamatinania maita mana, tũgekĩra thaburia-inĩ, tũgekĩra thaburia riko, tũgekĩra tũmaguta, tũgacoka tũgaikia gacumbĩ kanini, tũkareka maguta macio matherũke. Maguta macio matherũka, tũgaikia marigũ macio maitũ tũmatinanĩtie maita mana maguta-inĩ, tũkareka mahĩe wega tũkĩmagarũraga, makahana brown. Marigũ macio nĩ mega mũno ma kũrĩa kĩroko na cai. Peris Mũgũre nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ na nĩ aratarĩria mamwe ma moritũ marĩa matũnganaga namo wĩra-inĩ wao. Ũhoro wa gĩthĩi tũtirĩ nakĩo, kũrĩa tũtwaraga nĩ gũthĩa nĩ kũrĩha tũrĩhaga na nĩ tũrĩhaga thĩinĩ wa kiro ĩmwe ciringi 10 nayo ĩgakorwo ĩtarĩrie, na no mũhaka thĩinĩ wa gũthĩrwo kũu tũcoke tũkorwo tũrĩ na mbembe cia gũthambia gĩthĩi kĩu, nĩ tondũ gĩthĩi kĩu nĩ maita maingĩ gĩkoragwo kĩhũthĩrwo gũthĩa indo cia mbembe. Ona gũtuĩka gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ atumia, athuri matitigĩtwo na thutha kũrĩa magathĩrĩirie atumia arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mega marehete ta ũthondeki wa mawĩra ta ũrĩa Joseph Gitau aratarĩria. Kũhoya athuri a thĩinĩ wa Gatundu North ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩhe atumia support na makorwo makĩmarekereria nĩgetha mahote kũrutithania wĩra na arĩa angĩ na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkũra, tondũ mangĩaga support ya athuri nĩ mathiaga rĩngĩ makemena kana rĩngĩ makaigua guoya na nginya wĩra wao ũkaga gũthiĩ na mbere wega. Kũnyitanĩra gwa atumia aya nĩ kĩguni kĩnene to kũrĩ o ene no ningĩ nĩ kũrehete ũteithio mũnene kũrĩ andũ a hakuhĩ nao na mũno makĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.